Kule Kampala. Yes. Kwĩna macindano marathiĩ na mbere kũrĩa Kampala, Uganda. Na reke ũkĩhe icio niĩ ndiamenyaga kũndũ gwĩkĩ. He, ona reke ũkĩnjĩra niĩ ndiamenyaga kwĩ mũndũ ũragũrwo gũkũ. Kwĩna macindano marathiĩ na mbere kũrĩa Kampala. Yes. Na nĩ ma ambunge, ambunge cia mabũrũri ma gĩtarũ gĩkĩ kĩa East Africa. Nĩ ũkũririkana nĩ merĩga gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa marĩ Mombatha. Rĩu nao rita rĩrĩ magĩthiĩte kũrĩa Kampala, Uganda. Nĩkuo macindano maragĩthiĩ na mbere. Yes. Rĩu nĩ ambunge maracindana, ambunge a Kenya, Tanzania, Uganda, Burundi, Rwanda. Macindano makĩrĩ kũrĩa Kampala, Uganda. Yes. Reke tuge nĩ tũgeretie. Rita rĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩga macindano mau rĩ na mararĩ gũkũ rĩ, matiarĩ gũkũ. Ĩ marĩ gũkũ, marĩ Mombatha. Nĩ twakomongirwo nĩ Uganda. Nĩ twaringirwo, actually Uganda matũringire hakuhĩ games ciothe. Tigo gaka kangĩ ka tiga gorobu rĩ. Yes. Ici ingĩ citwaringirwo ciothe. Yes. How are we faring now? We are not badly off. Hena mũmbunge wĩtagwo Musyoka. Yes. Ona Musyoka. Angalia Musyoka mbani. Nĩ agũthiĩ arĩa 100. Na nĩ ageretie we. Nĩ ainũkia silver. Ona he mũikamba rĩrĩa kũgũrwo nĩ bũrũri ũngĩ na nĩ ateng'eraga thikũ ici ikamba nĩ rĩrarahũka kĩihenya. Yes. Rĩu nĩ nguonete Honorable Gitonga Mũkũnji wa kũrĩa Embu. Aha. Nake nĩ auma ihenya-inĩ rĩa men 400 meters. Rĩu nĩ rĩa ithiũrũrũka rĩmwe rĩa kĩharo. Yes. Ũcio nake nĩ aringa bronze. Nĩ agũtha bronze, icio nĩ namba 3. Ĩyo nĩ namba 3. Yes. Nĩ nguonete Kagucia. Mheshimiwa Kagucia ya Mkuruweini. We ndanakinyia 3 no auma kuo 1500. Na mheshimiwa wetagwo Paul Mwirigi ũrĩa wa Burana wa kũrĩa ũrĩa wacokire gũbangwo nĩ Uhuru. Agĩcoka akĩaria gũnĩ. Na no aririe gũnĩ ona agũrĩirwo Prado. Gũtirĩ ngatho. We no nginya coke warie gũnĩ. Mheshimiwa Kagucia athiĩ na ndagĩka 1500 meters okorwo ndiahĩtia rĩ. Is almost 4 laps. Kĩharo. Kĩharo gĩkoragwo 400 meters. So 4 is 16. Nĩ hakuhĩ 4. Yes. Amena ndagĩka ngapi? Mheshimiwa Kagucia nĩ ageria mũno tondũ athiũrũrũkĩte na ndagĩka 5 na sekendi 54 rĩ. Nĩwona kũu nĩ kwenyera? Nĩ athiĩte tondũ record ya kĩ mabũrũri the international record rĩ, I think is at 3:26. Okorwo ndiahĩtia. 3 minutes 26 seconds. Nĩwona athiĩte na 5 Sereman. Mheshimiwa rĩ. Na Gĩtonga rĩ. Nĩ ageretie. Nĩ ageretie mũno Kagucia. Ihenya rĩu nĩ maheire mũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Tondũ he mũndũ ũngĩheirwo rĩu mangĩheire rĩu gakuya. We methu he handũ gũteng'eraga methu methu. Methu ngwĩciria mĩthako ti ya mũthenya ũmwe no ũmũthĩ ndionete update ũmũthĩ ndirona methu. Mekũhingũragwo ũmũthĩ mĩthako ĩno? Tondũ nyoni andũ Betie Sawa makuĩte bendera. Ona Betie Sawa auma timu-inĩ ya relay ya ladies. Ya kwamũkanĩria. Ile ya kamũtĩ. Betie Sawa. Tukatokea namba ngapi hapo? Hiyo ni kama hatukuweza kutokea namba mzuri. Hatujatanjwa ma. Hatujatanjwa. Lakini tulikuwa. Tulikuweko uwanjani. La muhimu ni hilo. Walikuwa nani na nani? Kuma na Mheshimiwa Betty Maina, Senator Okenyori, na Mheshimiwa Florence Jamatia wa kũrĩa Baringo. Jamatia. Jamatia. Na kene ndaga wana. Nĩ arũragia. Yes. No wega. Ndio. Rĩu acio nĩ magũteng'erete ũmũthĩ. Ndĩragĩciria we are expecting more tomorrow. Yes. And we still have the football, don't we? Or these are which games? Ici maya nĩ mahenya. O nĩ mahenya. O nĩ athletics. Tondũ mũbira naguo rĩu nĩnyonaga kanini nĩho wokagĩra. Kanini kega no wa football. Yes. Koguo nĩ athletics. Athletics. Ndĩreciria na tondũ last time marĩ Mombatha rĩ, Mheshimiwa Kĩng'ara wa Rũirũ nĩ ainũkirie thahabu. Yes. Ndĩragĩciria no agũgĩka ũguo rita rĩrĩ. No Kĩng'ara wa Rũirũ nĩ athongaga. Rĩu nake nĩ Nĩ woko. Ũcio nĩ athongaga. Mena babu rĩ. Nĩ andũ a kĩrĩa. Ona njara ng'ore akĩheo handũ rĩ. Thima thutha ũyũ atiga kuoya mbeca cia MC rĩu nĩ aroya hũtha hũthũ. No akorwo nĩ erekereirie. No kwĩ hĩndĩ arĩ sawa. Yeni. Ndĩreciria Uganda haha no gũtũhera matũhereire. Nĩ ũndũ wa ũnjirani mwema. Kana makauga atĩrĩrĩ, tondũ nĩ twenda mũgoka rĩngĩ. Andũ aya to me mũciĩ rĩ. Ndĩ mahenya-inĩ maya. I'm not sure. Ndĩrarora page-inĩ ya Parliament of Kenya. But we will be following. It's not just today. Aca ti ma mũthenya ũmwe. Ndĩ nĩ abatiĩ kũheo handũ. Okang'ata ti wa mbunge. Aca. Aca. Ũcio rĩu nĩ athire gwa Council of Governors. COG. COG. Ndĩ nyono. Acio mathakaga kwĩna kĩgomano kĩa devolution. Yes. Awa mahũa. O maua barĩ no ahũre. Wega biũ. Edwin Mũgohoki rĩ. Agĩtwo Mathioya. Ũcio wa mũiga kwa hoki. Yes. Kĩhũngi angĩgĩa kĩndũ gĩkũmwenyeria rĩ. No ateng'ere. Kĩhũngi no athi cross country. Yes. Ĩno tarenda mahenya maingĩ ya gũkĩra. Yes. Ũcio no athi cross country. Yes. Tondũ ũrĩa warĩ ho Kangĩma-rĩ, ũcio no tũmũhe ndati wa kĩgano. Kĩndũ gĩtakũnogia rĩu mũthuri rĩu akĩrorete matathi rĩ. Nĩkarĩ mũno mwaikara thĩ na mheshimiwa Mũturi wa kĩgano. Yes, story njega mũno mũno mũno. Is an encyclopedia. Yes. Rĩu ũcio kwenda ndati kahora. Na ndĩa rũrũ. Ũrĩa wa kũrĩa kĩgumo. Munyoro. Yes. Munyoro ndonire last time tathakaga golf. Yakorwo timu-inĩ ya mbunge ya golf. Yes. And he is good. No, almost all MPs play golf. No rĩu nĩ kũrĩ timu ya mbunge ya golf. Special. Na acio nao last time nĩo monirie arĩa angĩ kivumbi. Kanyoni wa ng'ethe. Yes. Na golf ndũngĩona mũno ĩna mbunge ĩngĩ ya rwere rũrũ rwa mũrima. Mũrima ndũyona nĩ tũrĩ golf club citũ. Tũrĩ golf course. Yes. O tondũ ona Methu nĩ athakaga golf ya mbunge. Ndĩmuonaga na rũnyatha. Golf nĩ ĩrĩ kĩnyatha kĩayo. Ũyũ mũrata ũyũ witũ wa Gatanga. Wakiri Mũrĩu. Wakiri Mũrĩu angĩthake rĩkũ? Nĩ ahana gũthaka football. Ti athletics ici. No ĩtagwo nĩ triathlon kana nĩ decathlon. Ĩrĩa ĩ javelin nĩ ĩrĩkũ? No aikie yo. Na kana shot put. Nĩkũ twatigĩrĩra rũgongo rwa gwaitũ? Nĩ gwatire ndĩndĩ. Kwa ga maua kwa ndĩndĩ. Wathiĩ kwa Mũnyoro. Wathiĩ kwa Mũgo. Wacoka Kangĩma. Kũngĩ. Kandara. Kandara. Ciege Njũgũna. Ũcio nake 1500 ndingĩcokerwo. Nĩ enyere. Yes. Cikorwo ci mũgwanja. Nĩrĩkũ tũrariganĩrwo? I think tumetaja yote. Tumetaja yote. O ni mimi nĩ ndauna njara ũru. Kagombe onake angĩrutĩra no ateng'ere. Kagombe. Wa Gatũndũ. Mena kũrũria. Yes. Kũrũria nĩ athi woko. Kana ikie shot put. Tondũ Koimbũri no gaikie discus. Nyamũ ĩno ĩrugagwo 1 2 3 ĩtagwo atĩa? Rĩrĩkũ? Triple jump. Triple jump. Iyo nĩ tũnengere Karũngo. Wa Thang'wa. Ĩyo Karũngo nĩ sawa. Wa Mũcomba nĩ matukanio barĩ na wa Mahũa. Yes. Na Arĩci wa Thĩka. Yes. Arĩci wa Thĩka nĩ wa ngorobu. O nĩ mũngorobu nake? Nĩ mũngorobu. Yes. Na nĩ ugaga matithakaga rĩu no aingĩre timu. Yes. Nani mwingine? Onesmus. Ngoyo. Shot put. Yes. Oh nake wa iratu etagwo atia? Wa iratu ni uriku? Oh uyu wenda iratu guku town. Oh mwago. Yes. Started off very humble. Na Emirates. Ona niguo etagwo. Yes. Mwago no aruge ngerwa. Ngerwa nä rä ya gå thiä å ä no ahote tondå kä ndå gä tagwo high jump rä high jump nä tå neo high jump nä kwenda ningä må ndå må raiharaihu nani må rebu o ndahä tå kire karä ri njama ndahä tå kire aca to kawaji ko tigo kahe kiundu kirathi na iguru o DMM e DMM riu yo hai no aruge e mena wa matinga cieni ri cieni cieni tware ngo kundu gutarenda tukutuku nyingĩ tondu kwĩkorwo kwĩna karate na judo rĩ no tuhe wa kĩonjũri karate ndigwĩciria gekuo na judo nani mwingine tumewasha Waicung'wa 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 tũngĩthiĩ ũguo rĩ no aheo 100 100 meters 100 meters cio nĩ agũtacũka cia yes nani mwingine ũguo Kawanjikũ ulisema wa Msoba yes Shambina ni golf pia yeye golf hiyo ni golf yes Shambina Wanjiru wa Chege hiyo ni wa golf wa Muhia wa kule Kipipili wa Muhia ndonde tatathaka bari last time Muhia bari yes nani mwingine Mburu wa Kahangara Warari Mburu wa Kahangara Warari Puru ya Muthuria mũrata witũ wa Kayore etagwo atĩa? Major Dong onake nĩ wa Puru ah ũcio Puru no amaringe ũru biũ ũhoro mũgeni mũndũ wa matatũ ũcio mena rĩrĩ Embakasi nĩ ĩngĩ ĩtagwo atĩa? Northi tiga Major Dong ĩno ĩ haha ũguo haha ũtaring'ĩrie ĩyo kwa Mwenje kana kũ? Yes yes West yes wĩ kwa Mwenje kwa Donk kwa Babu Gakuya the other one is which one? Na Embakasi ya South ndio kũu Puru nĩ maheo mainũkia thahabu vai ĩ menemene kwaje mangiria position 1 2 and 3 yes mangiria clean sweep hat trick tondu KJ rĩ KJ onake kũringana ũrĩa athiaga rĩ ũcio nake no aheo Puru yes ona KJ no aheo Puru yes ona no ona 100 igana no ateng'ere yes yes 100 meters Michael mena swimming iyo tuhe rachi Erachi na ũyũ ũngĩ marĩ kaũndũ na Samido oh Kereni agoro kwĩna swimu yagoro kwĩna swimu no tuhe Erachi na nyamũ Mwafrika tumande Mwafrika no tumuhe refarii Thaa 10 na 58.